Ũthaka wa ng'ondu ici nĩ guoya wacio, guoya ũrĩa mĩaka ya hau kabere warĩ thahabu kũrĩ arĩmi arĩa maigaga ng'ondu ici kuona nĩ mahotaga kũwendia iganda-inĩ iria ciathondekaga indo itiganĩte. Eunice Wamuyu kuma itũũra rĩa Majengo kaunti ya Laikipia nĩ mũrĩmi wa ng'ondu ici mũthemba wa Merino. Ng'ondu iria ciũĩkaine makĩria nĩ ũndũ wa guoya wacio thaingĩ ya gũkorwo no cirĩithagio nĩ ũndũ wa nyama. Wamuyu akoretwo akĩrĩithia ng'ondu ici kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtandatũ. Nĩ cindeithagia tondũ akorwo nĩ kwendia nĩcio cindeithagia kũrera ciana, gũthomithia ciana, nĩcio thomithĩtie ciana nacio. Mĩaka-inĩ ya hau kabere, guoya wa ng'ondu ici warĩ thahabu kũrĩ arĩmi, kuona nĩ cienjagio na ũkendio iganda-inĩ iria ciathondekaga nguo. No thutha wa iganda ici kũgwa, ũrĩmi wa ng'ondu mũthemba wa Merino onaguo nĩ wacokire thĩ na gĩkĩro kĩnene. Kũringana na Kahinga Njogu ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ndagĩtarĩ wa mahiũ kuma mwena ũyũ, nĩ arauga kũhũka kwa ng'ondu ici gũcũngĩrĩirio nĩ maũndũ ngũrani. Nĩ gũkĩte other breeds, kũrĩ mbũri ĩtagwo Dorper, kũrĩ mbũri ĩtagwo Corriedale, they yield nyama nyingĩ na maguoya. 3 merino sheep yarĩ ya wool, market ya wool ĩgĩcoka thĩ so andũ matiakĩrĩ na option ĩngĩ tiga gũtigana nayo. Na rĩu gũkũ makĩrĩithagia mbũri cia iria, though ona merino sheep ciĩkuo no ti nyingĩ. No kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na gĩkundi gĩa atumia mwena ũyũ arĩa manyitanĩte na kwambĩrĩria gũthondeka nguo kumana na guoya wa ng'ondu ici. Ann Warutere nĩwe mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ. No arĩmi arĩa twagũragĩra tene rĩu tio tũgũragĩra rĩu, tondũ manyoya nĩ mokire makĩnyihaga, na manyihire tondũ akorwo nĩ mĩgũnda ĩrĩa yarĩ mĩnene, nĩ yagũrirwo nĩ andũ o enyewe. Athũngũ arĩa marĩithagia ng'ondu, marĩkia kwendia mĩgũnda yao, andũ arĩa maingĩrire thĩiniĩ wa mĩgũnda ĩyo, tondũ onakorwo no ithuĩ no twakĩingĩrire thĩiniĩ wa mĩgũnda ĩyo, twaingĩra thĩiniĩ wa mĩgũnda ĩyo tũtiacokire kũrĩithia ng'ondu. Gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga nĩ kĩhotete gũthondeka nguo iria imwe mendagia nja ya bũrũri. Tourists arĩa mokaga gũtũgũrĩra indo ici, maumaga different, different parts of the country na thĩinĩ wa itinerary ciao makiuma kũ kwao kũrĩa maumaga nĩ makoragwo moĩ atĩ tũrĩ gũkũ. Kauntĩ ya Laikipia ĩnyitanĩire na thirikari nene nĩ yugĩte nĩ ĩgũkorwo ĩkĩriũkia kĩganda kĩa Mountex kĩrĩa kĩagũraga guoya wa ng'ondu ici kuma kũrĩ arĩmi arĩ njĩra ĩmwe ya kũriũkia ũrĩmi wa ng'ondu mũthemba wa Merino mwena ũyũ. Kĩganda kĩrĩa rĩu tũgũcokia muoyo na niĩ kũrĩa mbunge ngĩoka kamĩtĩ-inĩ yakwa kũrĩa ngoragwo ndĩ chairman nĩ ngũkĩhĩtũkĩria mbeca nĩgetha kĩganda kĩrĩa kĩngĩ president agũka kũhingũra nĩ kĩganda gĩkĩ gĩtagwo kĩ Mountex. Ngĩribotera Kameme TV kuma Nanyuki kaunti ya Laikipia njĩtagwo Nyawĩra wa Kĩmũtho. Oh.